Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrekereirie kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3 kũrĩ athaki a mũbira arĩa manyitire itemi mathako-inĩ marĩa yarũgamĩrĩire mwaka wa 2019 ma Kiambu Super Cup, no marĩkia mũthako makĩaga kũrĩhwo, ũndũ ũrĩa wagucĩrĩirie mbũkĩrĩra thirikari-inĩ ya ũrĩa warĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Kĩte kũnengerwo mbeca cia Kiambu Super Cup, gĩkombe kĩrĩa kĩambirie last year, na gũkoretwo kwĩna ũritũ mũno wa athaki acio kũnengerwo mbeca icio, nĩ tondũ mũbango warĩ timu ya namba 1 o wodi o wodi, timu ciothe 60, o timu ĩnengerwo ngiri 50, na mbeca icio nĩcio tũkũiyũrĩte ũmũthĩ, na nĩ tũracokeria ngavana ngatho nĩ ũndũ wa kũhakikisha atĩ ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩra. Ngavana wa Kiambu James Nyoro augĩte thirikari yake ĩrĩ na itanya rĩa gwaka iharo cia gũthakĩrwo mĩthako ngũrani icigo-inĩ ciothe cia wodi nĩguo gũkĩria iheo na kwarahũra mathako marĩa matiganĩirio nĩ kwaga wa kũmarũmbũiya. Ithuĩ tũgĩciria nĩ atĩ ũhoro wa mathako nĩ ũkoretwo mũno ũcokete na thĩ Kiambu, no rĩu twĩna CEC wa mathako, na thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩroka ya 2020-2021 nĩ twĩkĩrĩte mbere mbeca cia gũthondeka iwanja iria ciathondekirwo ithatũ, kĩrĩa gĩ Gĩkambura, Ruiru na kũrĩa Nyandũma, na nĩ ikũhota gũthondekwo tondũ nĩ ciatuĩkire mismanaged kidogo, na tũcoke tũthondeke bodi ya ũrĩa iwanja icio irĩkoragwo ikĩmanĩnjwo. Ihinda-inĩ o rĩu, Nyoro augĩte nĩ megũteithania na irabu kũrĩa megũthomithia marebari na arutani a mĩthako ngũrani nĩguo arĩa marĩ na iheo icio magunĩke na mateithie mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ. Na nĩkĩo tũkwambĩrĩria mũbango ũcio wa kũ identify andũ acio, ona ongorwo nĩ mathako ma gũteng'era nĩ tũrarehe coach ũrĩa ũkwambĩrĩria kũ identify andũ acio na makahota gũthiĩ gũteng'era kũrĩa gũthiaga gũteng'erwo, na gũkũ Kamaĩ nĩ marĩthiaga, magathiĩ Ngong'u, magathiĩ Eldoret kũrĩa kũngĩ. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ arũgamĩrĩri a mĩthako kũrĩa maigĩte makoretwo magĩtangĩka nĩ kwaga iharo njega cia gũthakĩra, makiuga ona hau kabere mbeũ njĩthĩ ndĩrĩ kĩgĩna kĩa mathako ĩrahetwo, ũndũ ũrĩa ũracoketie mathako thĩ na gĩkĩro kĩnene. Mangĩka ũrĩa tũikarĩte thĩ tũkaria, tondũ nĩ kwaranĩria tũraranĩria, mangĩhingia ciĩranĩro icio cia gũtũthomithĩria ma coaches, cia gũtũthomithĩria ma referee, na cia gũthondeka talent academies kana sports academies o sub county o sub county, na gũthondeka iharo every ward, makinya mau mangĩkinyũkio, mũbira kana mathako nĩ megũkĩra Kiambu. Itanya rĩa thirikari nĩ kwarahũra mĩthako, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩguna mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na iheo njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.